Tony Young ni uri family. Are you married? Married to who? Probably maybe to someone. Kile kunyada gucokia tukirekia interview. Sokiria hanuthu. Ndige sokiria nuthu. Ndaga nona tukirekia. Ndio rathoma ri. Wina kiheo kia wini uraigwo ni kithiini waku. Asa ni nda ndiciragia ni Ngai na riu. Ni hindi ndefundithagia gita o kahora. No ndefundithagia no uria urefundithia tondu wi free. Riu ndithadia niguo ndandikira rwimbo rwakwa rwa mbere. Wi kura university no urageria kuhura kiria. Kuhura gita uguo kahora. Kumenda ndekirwo booking yakwa ya mbere yari ya ndainde we Saturday ria mbere ndaina rwimbo rwa Kaba Kimama. Hurite show Friday, Saturday na Sunday. Yes. Leo ni ndaina rwimbo rwakwa rwa mbere rwa Kaba Kimama ri booking cianjiri guka kumao. Ukiambia kubuko ni atu. Ukiambia kuringa mugithi. Nikakaa hivyo nikakaa kama weekend yothe we ni urathie. Weekend yothe ni ndirathi ginya ndirathi Dubai. Ngokanga. Ni uthite Dubai? Ya nimeenda mara kama 4. Yes. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya muthi ni mweko wakwa ni tinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gikana kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku makoretwo mario mega ni ndi mwega ndi na uru njita ugu wa Karanja MC mubui wa baria marigo aka mama wa murio uratwa mukire mweko imwe kumagia Phone Place Kenya aria ni ndia athimu nguthi na tukoraga na hindira kuria gwicenjeria thimu yaku wacenjia thimu yaku thiini wa ikiro kiria kingi taru no ucenjie kindu gitagwo Samsung uthie ni riku yumite iPhone. Samsung ira yumite ita Samsung kana Samsung S25. S25 ni rikitie kuma guku gwa Phone Place makwiraga atiriri taru tha ici no na taru ino wi nayo ino ni muthemba uriku kana ndige na ndeto ciaku thidoka cio yaku S25. S25 nigetha ugie S25 tere ina Tony Young no urehe thimu ire no uke guku gwa Phone Place Kenya nigetha ugure kindu gitagwo legit phone kunenda thimu njega ugure legit uke guku gwa Phone Place no ugure Redmi tu na thimu cia miriga yothe guku taru ino twina Galaxy ino ni S23 ni Tony Young yambe guhutithia S23 this S23 Ford ni no njikana ino niwe koretwo gitredi tondu ngari ya Junior ni wakoragwo nayo mwana gutumia oka kwa kwenderia guoyo guo gakuoyo guo so tugakunyita ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya muthi guku ni gwa Phone Place Kenya na niko tukwiraga ni hinda ria kuria kwigurira taru ino ni speaker ya Bluetooth no gekire ngari ni andu matari rwimbo ngari kana unona ndika no kurikanaga icagini kwanyu ni kwari na akurino mekagira mithikiri engine ukona mukurino anyitete kimuithikiri ugu atengerete ugu na engine riu no wikire speaker riu gako kohereria hau ugathii wikagira rwimbo ucio ni ugota wa kuhura itanga ici ni speaker cia Bluetooth na indo icio ciothe kwina ciira cia mwana waku ndirabatara guthaka na thimu yaku igaka tokoya ka tablet ka ugu mwana waku ndirabatara guthaka na thimu yaku tondu no akore indo ingi irathaka kou by the way ciitari nguo riu handu ha ukinye hau ri mukamugurira ga tablet gaka tablet gaka no nege kumikia mbere niki kingiro na turendia guku speaker ni ngwite nirenda home theater haha ugo twina home theater itarabata no ni ici ni cia Bluetooth irabatara waya matukiri macio mangi mothe turagiaga na nona ile cia gutambia uguo ma home theater magutambia waya yario ni mbia ni yaho yario we ukambia gwetha thina waku niki riu haha twina home theater digital one ora ndaigwethetwo home theater ndaigwe cietagwo soundbar nicio ciothe ciendagio kuga Phone Place Kenya bitikire ukana ihenya muno nigetha wigire thimu ya muhiriga wothe ungienda especially korwo nja ya bururi ni kwenda gutuga mundu na thimu aiko ni kwenda gutuga mamu anyu monage nake uthi gwa uthio ni uguo aiko ni kwenda speaker cia Bluetooth na speaker cia Bluetooth haha aiko ni kwenda earphone legit ugacioya charger ciothe ugacioya ukugwa Phone Place Kenya na kiuria giothe gikorwo ina kintu turakuhe namba cio nigetha ukorwo kimoria karibu sana my brother asante sana uhoro waku timuru ndire na urui uragirio negero mbeca ciaku ndire negero mbeca ndurenda wana
Njũrie kĩũria kĩa nĩ mũndũ ũraregete na mbeca ciaku kana nĩkĩ? Nĩ mũndũ araregete na mbeca ciakwa. Ngamũinĩra. Nĩ arakũneire? Nĩ aneire. No rĩu ndingĩbuta rwĩmbo na neti. Rwĩmbo rũrarĩa. Karibu sana. Asante. Ndukigeithie mwĩroreri akimenye ũrĩa kuo wĩ gũkũ tuko na Tony na mũthikĩrĩria hamare tũjĩtagwo Tony Young. Uga wĩkĩ we mũi. Niĩ ndĩ mũbui wa mbere ya Marigũ. We wĩ na ndĩ Marigũ ma mbare. Sinyitithania ũguo. Na ndĩ Marigũ ma mbare ya mu. Yes, hana ũguo. Karibu sana. Nĩ twakena gũkũ Orphan Praise ndĩroka. Nĩ njũkĩte gũkũ. Of course. Ona thimũ ndagĩrire gũkũ. Yes. Na nĩ legit. Nĩ thimũ njega mũno. Hũra mbica. Kaũndũ kamwe gaukenagia kĩgiĩ Orphan Praise. Nĩ indo original. Indo original. Indo. Stafĩkĩtwo. Yes. And that's why twenda gũkũra. Na bei njega. Na bei njega. Arabu imagine gĩkorwo na bata tarũ ĩno phone ya ĩno thimũ rĩ. No kĩokũgwa Orphan Praise urihage oro kahoro. Nĩ kũiganĩra gĩkũnjĩkaga. Nĩ wakũnjogaikia mũhuko kĩrĩa ngaru ya Juni nathiĩ gũtica andũ nayo. Kogo tukakwira witikire guka guko tuna Tony Young. Thank you, congratulations for the new song. Asante sana. Na nukoretwo ni nduthikiririe maita ta igana rimwe tondu ndi na andu madunyite mbeca. Wina andu madunyite mbeca? Eni. Tamere mari hena. Riu days ngwega speaker taka ka bluetooth. Riu twatungana nake ngekira rwimbo nengera mbeca ciakwa. Ugo tuma mundu amene hunde. Athirine waku. Experience, you know, niketho tungere boru ni maundu mariku magukite meciri-ini maku. Ni riri. Nĩ rimwe kaingĩ andũ mamenyerete na kũina nyĩmbo cia wendo. Ndĩraina nĩ ndĩraturwo anga nyenda thigitha. Thigitha. Rĩu rĩ ndathite gũcera studio ya Katempa ngĩmwĩra atĩrĩ kĩnjigue ũrĩa ũngĩruta rwĩmbo. So no kwandĩka randĩkire. Serious? Nĩndĩandĩkire kwa studio. Tukĩandĩka ũguo ũguo ihenya. Kugo ti ũndũ wabangĩte nĩ kĩũndũ gĩkoima ũguo. You must be a very genius man. I know, right? Ukirigithia rwimbo riu ngirwikira YouTube riu bekira YouTube ri comment ya mbere ri aririri yani murimba nyota ya jamaa yani comment taiko misiare negative. Nini hizi unatoa wewe sasa umesahau gitaa, umeanza kupiga maohangla vitu sio zako ya. No andu magĩuka magĩte. Riu as times goes by rwimbo rũgĩuka rwĩtĩkĩrĩkĩte ũguo. Rwĩtĩkĩrĩkĩte kahora. Basi mpaka sasa ikashika. Tony Young mũndũ atũngana we rita rĩa mbere ũngĩmwĩra Tony Young waciarirwo mwena ũrĩkũ? Ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri Kiambu. Gĩthũngũri ya Wairĩra kũrĩa kwa iria Kiambu county ya kwa iria nĩkũ ũgũciarirwo kũu? Ndaciarĩirwo ngĩthiĩ cukuru wa Gathirũ-inĩ primary, ngĩrĩkia cukuru wa Gathirũ-inĩ primary, ngĩthiĩ Kanunga high school, ndarĩkia Kanunga high school ngĩthiĩ Masai Mara University. Yes. Hey, mwana nĩ mũthomu. Mwana wa mũtheni nĩ mũũgĩ. Rĩu rĩ kwanyu mũciarĩtwo mũrigana? Tũrĩ atatũ. Wewe last born kana first born? Niĩ ndĩ second born. Yes. Kuguo kena ũngĩ wĩ thutha waku? Gatagatĩ ka airĩtu. Airĩtu? Yes. Na nĩ wendete airĩtu? Mũno tondũ nĩ nĩ kĩngene. Ĩni mũndũ wĩ sisters rĩ ũngĩkĩmamena no nginya wende airĩtu. Yes. Na probably by extension ũgagĩkĩenda na yangĩ. Arĩkũ? You know my babies. No nginya mende yothe ndũngĩmena mũndũ wambirwo nĩ Ngai. Ĩni. Rĩu hĩndĩ ĩno ũrathoma thukuru rĩ wathoma Kanunga High na nĩ warĩkia gũkũ nĩ wathiĩ nginya university. Hĩndĩ ĩyo ũrathoma rĩ wĩna kĩheo kĩa wĩini ũraigua nĩ kĩ thĩinĩ waku? Aca niĩ ndiciragia nĩ Ngai na rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ndebundithagia ngita o kahora. No ndebundithagia no ũrĩa ũrebundithia tondũ wĩ free. Rĩu ndĩthandia nĩguo ndandĩkire rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Wĩ kũrĩa university no ũrageria kũhũra kĩrĩa? Kũhũra ngita ũguo kahora. Ona ndathiaga rĩmwe ngainaga kĩrabu gake ũguo. Ũraina nyĩmbo irĩkũ no kĩrĩ mũthomu hĩndĩ ĩyo? Rĩu icio cia Mama Kĩrinya. Icio nĩcio wĩinaga? Icio ndainaga. Rĩu ndĩthandia nĩguo ndandĩkire rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Ngai agĩteithia rũkĩhita wetagwo Kaba Kĩmama. Rwĩmbo rwaku rwa mbere ukaiwekelea ikasonga. Hĩndĩ ĩyo university? Sasa rwathiaga atĩ rwĩmbo rũu
ndiretire mucemanio na ndirakinya tene ndirenda kumenya gitumi nguago takana ndirenda kumenya gitumi tukuane wana thigithanĩtio ngathigitho ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmamaya rĩu rwĩmbo rĩ ũkĩrwo wĩ university rĩu ona rwapostirwo ndĩ kĩrathi ikae kwa YouTube rũgĩthiĩ kĩndũ gũtirĩ na mũndũ wĩ radio-inĩ atĩ ũkũmũikĩria rwĩmbo ũgũthakĩre gũtirĩ mũndũ ndoĩ wa radio-inĩ gũtigũtinda ũgĩtũma ka message hi naitwa Tony hilo ita Tosh naitwa Tosh but sasa naitwa Tony Young nicheze hii wimbo YouTube ama nicheze kwa nini yako kwa radio station uguo ndironia kindu urona ki ona ki akinya magwitia pesa unacheza ukicheza kwa radio station lazima utume ka kitu gawetia ngiri mwana wa university ekuruta ku mbeca rĩu ekuruta ku ithitio gĩikare ũguo rĩu rwĩmbo rũkĩhiti ndaika no hĩndĩ ndathire kũrekondi rwĩmbo rwa Kaba Kĩmama ndathia kũrekondi nyĩmbo igĩrĩ rĩu rwĩmbo rũrũ rwanogeganithia ndandĩkĩire studio gũndandĩka rũrũ rwa mbeca how what magic yes in fact nyĩmbo iria kwa ciitĩte ndĩciandĩkagĩra studio ndithia na ibuku wathi kũ ũkaigua kĩndũ kĩra happen ũkandĩka arathire akĩnjĩra niĩ ndiamenyaga rwĩmbo rũmwe rũbatiĩ kũrĩhwo mbeca cigana rĩu ndaikĩtie deposit ya nyĩmbo igĩrĩ koguo rwambũkĩte session igĩrĩ cia studio rĩu ndaina Kaba Kĩmama akĩnjĩra atĩ rĩu thiĩ ũnyue tũmaĩ ũke na ũkĩine rĩu rũngĩ na no ndirĩ naruo ndathira gũthia karamu ngĩandĩka kahora rĩu rũkorwo rwĩ rwĩmbo simple but nĩ rũhitĩte rũrĩkũ rwĩmbo rũrĩkũ ndakakaire tu mami nĩ kandũndũri kerũ mata wa irimũ ewa Wambui gakuĩte ta Wanjikũ how magic ati we woe karatathi you know ati woe karatathi ndũbangĩte kũina wandĩke rwĩmbo ta rũu rũcoke rũtuĩke hit yes no ta ũrĩa rĩrĩ nĩ ũrona ndĩcia mũini ũngĩthiĩ stage ũgera kũmenya rũkĩheo kĩa mũndũ araina rwĩmbo rũtainagwo na aracenjeria hau stage kulingana na venye crowd iko yes ũkĩrwandĩka na rũkĩhit yes rĩu nĩguo ndaikarire ngĩandĩka rũngĩ rwĩtagwo Johani Karĩmi kairĩtu ka ndani mano nyendie higo ũguo rĩu rĩ kawĩ mũnabii kana andũ makwĩraga because mũrutĩre waku wa wĩra nĩ rĩrĩ mũrutĩre waku wa wĩra kũringana na ũraruta wĩra rĩ nyĩmbo ciaku rĩ andũ aingĩ mũno wonaga mangĩkatuĩka kumĩra thĩinĩ wa industry ĩno rĩ nĩ astragũraga ihinda inene mũno ona he mũndũ wandĩkaga nginya nyĩmbo 50 ũngĩigana rĩmwe but rĩu nyonaga nĩ maũndũ ma Ngai nĩ Ngai atĩ o rwĩmbo rũrĩa wandĩka nĩ ũrahit haya waima ũkuma university rĩ domie last year but 1 2022 ama 2023 2022 yes nĩguo ndarĩkirie university mwana wa mũgiĩki yes Ngai amũikĩtie mbere rĩu tondũ wambia gũtuĩka rĩu andũ no wambia kũmenyeka kũrĩa no inarĩ we tu ũkĩa airĩtu othe kũu university niĩ ona itakĩonekaga niĩ ndokaga kĩrathi ngacomoka nĩkĩ itakĩ na ihinda rĩu tondũ rĩu ũmenye atĩrĩrĩ wĩna kũndũ ũrathiĩ kũina ndĩramenya wĩna kũndũ ũrathiĩ kũina arabu nĩwe rĩu niĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ from Friday tondũ niĩ kuma mũthenya ndainire rwĩmbo rwakwa rwa mbere kuma ndekirwo booking yakwa ya mbere yarĩ ya ndainire gwĩ Saturday rĩa mbere ndaina rwĩmbo rwa Kaba Kĩmama hũrĩte show Friday Saturday na Sunday yes rĩu niĩ ndaina rwĩmbo rwakwa rwa mbere rũu wa Kaba Kĩmama rĩ booking cianjirie gũka kuma hau ũkĩambia kũbukwo nĩ andũ ũkĩambia kũringa mũgithi nikakaa hivyo nikakaa kama weekend yothe we nĩ ũrathiĩ weekend yothe nĩ ndĩrathiĩ nginya ndĩrathiĩ Dubai ngokanga nĩ ũthiĩte Dubai nimeenda mara kama 4 yes wow niĩ Ngai waku no ndĩmwende mũno ndaragĩteng'eria maũndũ mũno na ũmenye rĩu rĩ hena kĩũria ũtarĩ ũranjokire tondũ niĩ ndĩ mama wa mũrĩo rĩ aiki nĩ mahambĩrĩirie kũgucĩrĩrio nĩwe mũno mũno makenaga mũno nginya thaa ici nĩ ũkũrũma kanyamu moto ni mbeca ciao nĩ ndĩa mbeca ciao rĩu rĩ tũhe ũhoro because one gũtuĩkaga atĩrĩrĩ one kĩndũ gĩtagwo fame na ũtonga nĩ ũgucagĩrĩria indo nyingĩ mũno na ũgucagĩrĩria indo cia thakame nĩ cioka na rĩu kamwana gaka kanini ke university Ngai nĩ akahe favor na nĩ kambĩrĩria kũgucĩrĩria kĩrĩa nĩ karathiĩ kũina ũguo nĩ gũkena mwana witũ no nginya ũkene no ũgakena responsible rĩu no ambĩrĩria rĩu nginya gũthiĩ Dubai ũrathiĩ ũgĩthomaga
Idathi ngithomaga to ndathire gwi Thursday rita rĩa mbere gwathire ate nigetha uthie Dubai ni wagwita ni mundu wa ndathire ngihura mugithi gwa Coro kamuithi kio ndauri na Joy ndio Joy arareha show kuria gwa Coro. Yes. Sasa hiyo mugithi ka trend afu ndai na nyimbo ciakwa ndai na nyimbo kindu igire. Yes, ngirwo thimu ukirwo ni turakwenda munene ngirwo mwana wa mutumia ndirendeka Dubai so ikabidi niende ni wetikagia riu ndietikagia ndona tari tu maundu no rĩu ungiona tari kurota nginya windage ni ndĩrokĩrĩria gĩtĩ ũratongiuma ũguo ũthiĩte nja ũraikara handũ hamwe nginya wagerie kũrora gatisa gaka ũkona ta ndege ngĩhingũka ũgwe hĩndĩ wana ndiakomire ngĩthiĩ ũgĩthiĩ kũrĩa Dubai nĩ ũkora mafans kũu wega kwanza ndakorire metereire wega mũno nikapiga show nikarudi. Yes. Ugicoka university. Ni ku affect mathomo maku? Ni affectire tondu ona ngira grade ria ndanyitire ndi first year ri ticio ndanyitire ndi form ndi kira ndi fourth year though ndi affectire muno ya cause nilikazana kabisa ni ndageragia wothe uri ingihota kurikia tondu weka kothi riko finance Bcom finance yes no amerikirie ndamerikirie wega muno no kihituka wega muno ona hikime kuu iyo na hikime na fame yeku riu ikitakire mabuku na nego tukaga atiriri you know concentration no tuguriga ni atiriri wambiriria koinari niragukua weekend ri ungira study na ureka maundu maria mangi mothe nikio wona ariri nona sometimes nona mundu ungithie semani na mbeca nyingi rimwe ni mu affectaga no mundu ura tubeca tunini uguo kahora toguo we kahora riu stige ko affect nya muno so ni amenyaga process kare ogereire before cio riu kuria gicagi mathe ni mamenya ni marakuigua ni mambia kuigua nyimbo ciaku na no maita maingi muno aciri miga twatwarie mwana thukuru no riu ni atuika kindu kingi ni mahoranaga no horo ucio in fact ile time ni ngire record riboro kora mbere ri my mama alikuwa amepass ego pasiri apasire kwa ile ya COVID 2019 yes pole sana ilikuwa ali August ndio ndaikarire kido ndika kama few months hivyo nikarekodi sasa wimbo yeah ndio mmoja ndaramenyaga aramenyire ori gede rally Citizen hakuwa najua ile no uri ngiona hiyo na ni jokes ona ni itheru riri ni itheru riri ana no anake no murugarugo wa anake riu sasa riu kire kuya kaundu kau ge serious ida nyonio Citizen yeah ukiona ni mani kaundu wa tatuherire what happened to your mom aligonjeka tu akapasi ilikuwa instant yale COVID I don't digiota kuwa kana yale COVID kana yale COVID tondu twamutwarire thibitari Thika ndagitari gitwira tucoke nake mucii tumrudisha on Monday so akapass on Sunday yeah we thukuru inde twaina nake mucii yeah kunyuko metoka shule it was a big bro to you yeah yeah riu kuma hau niguo ndathire riu kahora he mundu wonire ka video gakwa muthenya ucio wa macaka ya ngeina rwimbo rwa gatutura rwitagwo gathoni uriko ndira imagine gathoni ndira toire ni ngwetereire akiruona agitumira muthuri wetagwo Wagura wa Githui wa gukena FM uria wa gukena yes I know the guy Wagura akinjira atiriri uka riu tuikarire kido mweri na kido nikaenda gukena kithaka mathaa matatu itegucokera nyimbo kumbe ni kitu ilikuwa ndani ilikuwa ya riu hau ni ogakira gakwa njata yaku ikiambia kumira wega uguo Wagura akinjira atiriri riu tonda kuheco gukena ri ndigukuhe ringi utari na nyimbo ciaku tira kupera na ukiwa na nyimbo zako riu ni agithi kurekodi kabaki mama na no ngeganithia nda rekordaga nigetha Wagura akuhe show riu ni ndiciraga nyimbo ni ciku hit nawe nake Ngai waku gikoragwo etereire na ningekora riu mwathani wakwa augite oka mwana aigite mwana kio ndirarugama nake nginya muico indira ciothe njega niwe ndiheaga riu Wagura ni gucoka gwite kuria gukena njita riu ajitari riu hindi ndai na nyimbo ciakwa kinjita rita ria gatatu ya riu ni gucoka witwo kukungi riu ngitwo gukena ngithie Coro uguo ngithie Inoro sasa kutoka hapo riu kiambia kumira uguo Joy ni agwita no acoka wathi Inoro acoka udathi Inoro ni guthie riu ningi no ambia gwitwo nginya riu no ambia nginya gwitwo irafu-ini na kuria kungi ni gwitwo irafu-ini uguo arafu riu nake Ngai agiteithia nyimbo iria ndaruta ri cigathie we ndurutaga rwimbo rwa koma
sijaiona. Kindu kiria giothe wanyita ni gutherema. Kwendo ni Ngai. We hau ni renda gutherema. We hau ni renda kwendia mugunda. Wanyitwo ri mwanake uyu maica maku no kugaruka mekugaruruka. Riu ri wana perform a very big event. Ukona ati ino event ino da perform. I was not expecting this. Event nyingi ndingihota gutara ati ni ri kwi mwonire now this one is big. Ai gucia ni show iria performete riu nja kuruta Qatar. Ona go Kenya heco ndahurire mero ndikirikana kiharo kiu getagwo atia kundu tuhurire kundu kiharo-ini ya na yari show wanathie Dubai ndaigua niite Qatar. Yes. Na Saudi Arabia na kuku na gikuyu Saudi Arabia wega kwanza riu acio no ndari muini wa mbere wa mugithi kuhura mugithi Saudi Arabia yeah kwa ihurite u yari experience aga muno ndauria show ithatu. Okay, riu no wambiririe uguo warikia thukuru ni ugucoka wetha wira waku wira uriku wa BCom ucio undeithagia gwiciria ndito mwana itu kuma aigirira show cia gukena ri na ngitiki uti mundu hutagia show cia gukena gacoka na thutha maica no maya riu ndwethaga wira ndiragetha wira uriku no ndahetwo wira nda graduate uguo batiri ngirigithania ngiona ukiona kaba kuina yona riu ri kiona kaba kuina riu thaa ici ni wira uri kuraruta wa kuina ku Ei wajiri ukira muthe wa nowadays kwira mundu ati ni kuina nyinaga ri asa mwira ati nyendagiria andu ikeno ndimendagiria utuku nyendagiria andu ikeno utuku yes riu ndukire bwagetha wira ndiretha wira program ciaku cikorwo ihana atia program ciakwa kaingĩ nĩtũgũthaga mũgithi kuma Thursday, Friday, Saturday na Sunday. Yani Friday, Saturday and Sunday. Yes, Friday. From different rĩngĩ nathi Naikuru nathi kundu kuria kũngĩ. Nĩ wathi Naikuru, gathie Murang'a, Mombatha ũguo. Unapiga ma shows. Yeah. Tony Young ni uri family. Are you married? Married to who? Probably maybe to someone. Kĩũria kĩu nyenda gũcokia tũkĩrĩkia interview. Cokeria hanuthu ndigicokeria nuthu ndagacoka tukirikia ndugakorwo riri kana nguria atiriri haya umurie ni hena mundu uragia atiri are you dating because the list is so big akaiga let me not answer that satiti ati ni list ni nene kiuria kiu niguo andu maerore interview nginya I can imagine the flow riu no ambiri riu niguo acokire riu rwimbo winite album cigana thaci ndina nyimbo 11 yes 11 yeah 11 na ciothe ciukite ari nyimbo 11 ri ni ingire tu stakinyetie million hey wewe murathime ni mwathani ni njokereria Ngai ngatho ona ti haria ndirathi ta haria ndutete kaya kurutete ko ino ihanene ikuma rwimbo rumwe Toruwe kuligana ura turakuigwa ni atiriri the story yaku ri yukite you haven't struggled like many torongigwa ndu ingi muno mokite guku na makagera challenges cia uturo na mageka ugo but challenges ire wana struggle ni riri ni toka ruta rwimbo taru ugaikara matuko ngikagiria gwetha uri guturendi na kinaki uguo turaigwa andu ta atidaini rwimbo rumwe album imwe ya keri gikoma ya gatatu ya kana we unakuja tu na pepea na undu ungi ni atiriri kwina ndu ingi muno mainite na according to the research irekire thiini wa guku ni atiriri you are among the top performing artists ya maradi ona magongona-ini ngurani na kwina andu angi nginya wakorire ku ona ni mariganire ni matirahota gu perform that growth is so fast ni riri ni God's timing is the best domenyaga we domenyaga kana rwimbo ndiro ko hit kana uroti ko hit mothe makome maundu ma Ngai yeah yes riu ri kwina mundu raturora thaa ici na no ende kuingira thiini wa industry no ya wini na ararigwo ingiambiriria ku ta ungimutara mundu ta ucio atia ambiriria hau uri aingira kwira mundu atiriri kindu kiria kiuru ri thiini wa muturire ri no gukua ngoro ndego gukua ngoro niki
tondu he mundu ngiruta nyimbo 10 ro 11 ro hit no konya kuria ngoro rwimbo rwa kanana ri angiahitire na hindi icio ndubati gwi compare we na mundu ungi ubati guka we ako we Tony Young ako we Ngugi ugatiga kuona nie bati kuhitita Tony Young kana ndaruta rwimbo rwakwa ri rubati guthita rwa Tony Young hapana we ni we yes arutika gugereire sukuma kabisa ukena ndo gimagiwa ihi tondu kinyita ni tondu hena mundu kunyitite guoko ni hena mundu unyitite guoko no ti mundu wa kawaida etagwo Ngai ko hena andu monetio rukungu guku ri especially na ni matwandikagira guku ni ahiki tondu ringi nenda gutunga rwimbo na tunga rwimbo nenda kuhiti koguo kindu kia mbere ka amba gwetha muini tawe akamwira riu nigetha riu uhitire ni urabatara ku transfer yo wikiro flash ni mamba ithe hau nigetha nyimbo cia kuno ginya cioyo cikiro flash ini ti oguo ndiraiga ugekora they are vulnerable memoko-ini ma artist aria angi but we woka thiini wa industry na wagia na favor what about mundu to ucio ringi uratwirira na ringi ena kiheo ta kiu uguo na ndena platform ringi ndoine mutangathi fulani ndoi kundu angitwara rwimbo ndoi kana kina ndoikaine mundu to ucio angika atia ni reke ngwire undu umwe nona ni ndaruta rwimbo rwa Kaba Kimama ri tondu ndageretie kuikiria kwa media okay nwi he andu makona ngoro theru he mundu guthakagira rwimbo tondu igwa ni rwega ungiri ari guthakira yes rwimbo ni rwega ari guthakira tondu ndunamunekeria etia so nilikuwa nafanya hivi ndokira rucine ndaingira ngurubu uginya ni ngigira ngurubu cia Gakabete Agagikuyu Agaku Naroko Nairobi Business Community ngurubu cia ngaingira so kila asubuhi nilikuwa na share song yangu huko ugaikia link kuu gaikia link o muthenya mpaka ile siku sasa nika tungiona rwimbo ni rwetu we tu watondire rwimbo rwaku studio asa ni tinda tori marutire YouTube yes so not when encourage mundu ratura do you have a talent there and you want to venture na kuigira thini wa na nikio phone praise maroka nigetha riri because nowadays there is content creation kundu kuingi ati no ukio kuwa phone praise woka guku uheo nogo ne thimu legit thimu tarigita Samsung uri hota ku record video ciaku wale nigetha ugaikagia YouTube nowadays kuna TikTok by the way kuna TikTok kuna Facebook na kwina kindu rafatara kunyitwo guoko ni mundu ni content yaku iko ija content tarahitiria mundu ungi ni ndu rikwa na kuhanekira mutori-ini waku kaigwa nao undu ucio ni murito muno I think ni ucio wa my mom go pass ili kuhit arafu yani hitire hindi yo tondu nona hindi ya ciothe andu me mathiko andu hindi ya masaka ya gukona andu aingi mokaga makauga na riu mwana kiu riu we umie riu Ngai hamwe nawe na baga kindu ukanjira but riu sasa after 1 month after now 1 year riu kaundu kau niko kaga ku affect sometimes ginya rimwe we wiko ugeciria you know I wish my mom who was your mother to can you to paint a picture ya mutumia ucio tumuone she was okay urege mu describe re in the first place ni mundu wendete mathomo tondu tigane we na ndigwiciria ni ingiakinyira hau so ni mtu alikuwa anapenda masomo ginya rimwe no wanyonagia nyumite na mathabu anaonyesha hata alikuwa amesoma so ile time alipass ndigwire impact yo hau nilikaa kama 1 month hivyo 2 months ugiajia kuona maundu ni maji ya gucenjia wainuka muci ugakora andu urainuka muci guti mundu rakora kitu kakuja ikanihit alafu bado daina bado ndeigwa bado ndirigwa we I'm complete but hena kindu tari nakio I wish my mom was here I wish alikuwa yani aoneze yani zile vitu naona yeah hindi cio no nginya kaundu takau kaundu kaundu karakana hanikira ngaigwa bado siuko complete ni ndire kumwega muno na gukenia muno utore-ini waku ni hindi ya my passion became my profession yes uti mundu ri wakuhe kindu gakena ni kuri mundu uri wahe kiheo hindi ya riri hindi ya graduation yes kana wenda kiheo kiriko kingi no I don't know ndienda gwiciria mu kau gacira ri hau hena njira na mai na thitima
Really, you know, most of us, you know, they go to address most of us who we have our mothers, and we do not take care of them. You know, go to near picture Morutai na mamu wao. Morutai na mamu wao ri. Sometimes ni hoka maundu mega thiini wa muturire waku. Deep down neowe. The best person ungishia nake ni your mom, your mother, when she's alive. Yeah. But the moment atariho, so ushiaga those best moments na maybe mundu tafati gushia nake. Yeah. Arafu you know, he maundu mangi. Nona ta utatha ici uguo. Ona kila mundu ungi wothe age gufinga. Hena mundu matangi gufinga. Your mother, your mom. Na nikiona hinde ciothe na mundu kungithii uguo Nairobi guthuke, ucokaga kwi mamu wanyu. Guthia kwe mundu ungi tondu mamu wanyu ndangitiga kuo ne mwana wake ona emuguruki ona emuharu ona rai na kindu aranywa ago ne mwana wako. Yeah. And you can imagine your mother will always be there for you. Yeah, will always be there for you. And we are not disputing that as athuri ni afata mono, but there is a touch between a mother and a baby. Yes, it's very strong. Especially you. Yeah. How is your sisters doing? They are doing fine. Yes, in fact they support me. Ni venye tu mmoja ako shule. Yeah, ako high school. Okay. Atasoma mpaka amalize. Leo Tony Young Rev. What is you urafanga the industry, you know, because you are young in this industry na noa Haiti na gaini yako he favor na wigira thini wa industry no kona sasa umekuwa urafanga ati arimu mifango ni mingi. Ndirafanga atiriri he kaundu kamwe kanduraga no na hindi ciothe ri no korwo ukenda gwika kaundu no ndina mbeca no na wini ko wi murito muno ukiambia wini nona tondũ ni ndahuthirire mbeca cia macaka ya kurekodi rwimbo. Seriously? Yes. Iria ciahũthirwo macaka-inĩ? Iria ciahũthirwo macaka-inĩ. Nikaenda nikatumia kurekodi rwimbo. Riu nona korwo ndie na mbeca icio ri tũngĩarekodire ona mutingĩnjũĩ tondũ ingĩrĩ bado na kĩo kĩu no rugi thiini wako gitirikira. Yeah, ndenda guthondekera ini studio mundu arika akarecord for free. Seriously? Yes. For free? Yes, for free. Ona yo wako wina mugambo ona ndwe ne oine ako wina mugambo ati to ko no ina uru. You know, you want to ati mundu wothe wina kihewe na kuja na rigida kona mbeca cia kurekodi. There is that opportunity. That is your dream. Yes, that is my dream. Ati mundu wothe ungigwa no waine no ke record rwimbo for free nigururuke gwatie nukuga ati ndina kiheo no ni harite na mbeca cia kurekodi ndugukinukia andu ingi mucii andu ariku andu ara maturite makirihitwo studio recorda thi gwato ni yangire ndirekodaga nyimbo for free kiheo kiu kirokinyanira sasa tinagira nyeki ni tondu ngiuga ati ngihingura irabu nyingi ati giki ni gutiga kunyuo no ni hataro kiu giki kiranyuo free asa ona muda kimenya akira fulani kiredio 250 na kile kiredio 350 no gathigia 350. Yes, na joy no iria no joy ndikire sama muno sama muno ni ukamata aiga nona wone njira riu ni ndihotaga kuheana ni nyua njohi no riu nyua sufe mwe ngaigua ni ndari ngainuka. Haya hidira ni magongona ta mareko performaga because you know most of us moderate muno materuragira guku kwa go wakara MCTV ri I can guarantee you that 50% makoragwo nja ya bururi. And ne materuragira gime Dubai gime kundu mabũrũri ngũrani ni magongona ta mareko performaga taru uhiki wene wikite wiki eruhia ni ugoka yes uhiki kana ngiongere mu bibi ungi twe ni haritu nigota gutinde era bidire ate buru era bidire ate buthuri waku wiki ukurutirwo ko story for another day. Ndato cio ni ciendete ibona ni riu ni ndoire mwena ucio riu wa muri riu ndi mwena ucio wa muri wa ukena uhiki uthoni ki mugithi kirafu more na parental blessings. So you can perform it. Do you do live bands? Yes. Ukataru kwena event teno taru ukaina gasuria gita ngainira ageni aku nawe
nawe ũgaikũrĩha nawe ũgagĩcokia guoko yes hena rwĩmbo tũreterera thutha wa rũrũ rwa nengera mbeca ciakwa hena rwĩmbo mwaki yes maguta gũtendera maguta mara mĩgũnda ii nikire kihenda kiria kiratũma tũtheke twambie kũgweta ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda na tũgacokia ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra nĩ mũhotete kũrehe rĩrĩ ta rĩu thaa ici nĩ mũhotete kũingĩra industry ĩno in a very different way na mũkahota kũrehe nyĩmbo no tene tũiguaga Kamau na tũkaigua andũ arĩa angĩ ũguo na mũhotete kuoya nyĩmbo na njĩra njega Kiuria ni atiriri nyimbo ciaku ciothe ri kwira ndu kiuria iki ni kiuragio maita maingĩ ri winaga ni tondu wa experience kana ni ndu wikaraga uguo gabanga he irio bangaga na hiria wina ni tondu wa experience yes no yati ni create tariu kiritu gaka uri na gathigitheri karathigitha ki guthigitha ni gugutukania koguo ti uguo twiciragia Amude mwĩcirĩria we uria wĩciragia nĩguo andu ngegiria twĩcirie na ndingegiria mwĩcirie ati ni creativity ni we mwenye ũngĩikara ũguo utuko okire aigue tondũ nona niĩ ngĩtua kwandĩka rwĩmbo kana ingiuga nĩ ndĩraigua mũndũ nĩ he kĩũndũ gĩũkaga wĩigua andũ comfortable wĩigua nona tarĩu ũngĩikara ũguo wĩigua wĩ comfortable nĩ ũrĩkĩtie maũndũ maku mothe umefanya nini wikare guo wigwe comfortable riu nie ndina rwimbo ndigua ndi comfortable njigua ngigieka ni wigwa uragieka no ndurame uragieka niki ni kaundu fulani ke mutwe nginya riu uri karekereria uri kandika ukandike gatutu rwimbo no karorekereria na rugathie kuri muingi ni riu nawe ukona mbeca na ukona mbeca mbeca no nginya wone kwizia o mundu ni kuri muini uria ukimugucagiriria muno thiina industry ni mundu uri kuonaga hiyo kona mundu ni araguciriria ina way especially thiina industry no John De Matthew yes the late niki giatumaga you know ni nyimbo ciake ndathikairie ngaigua wega yes ona thaa icio ungiuka performance yako koraga 50% no koregi na nyimbo cia Demethi because ni ndiciendete na ndamwendete even his creativity yes ona creativity yake uguo kwina nyimbo ciari cia tene muno ciari ainya na mainaga nyimbo cia tene na Wanganagu na andu aria angi hihi ni mureciria mungeta gucokia nyimbo icio ringi mungiari na andu tacio nigetha mucine weru na igene cama tungiaria nawe ri ona he mundu rimwe gutaga kwira taguya muini ndigugeta no bate muini uranjitire anjira ndira gukunengera nyimbo ciakwa ciothe ciike remix riu he ini amwe makoragwo na ngoro yo akaigua he message fulani ingenegera mundu fulani ri ni marwimbo ruru wiho na ni ruiguikaga but rungikwa remix ni toni yangiri no rumire wega ya but he angi ungiina no makunyite wanekora gwatini tocio tonekora gwatini what happened even without mentioning names tutia tumirwo marwa I think twari na Waithaka na Kajei na Kamwana yes mukirwo ni munandekana igotini Dangote ni uraini ni boro guguthia atia no rugende ciothe ni tuiguithanirie nao tono thimu alafu mukacemania mukakiaria mukauga tugwiko in conversation tugwiko mukumuikia kanyamu no nginya mbai no nginya muikie kanyamu kanyamu kega nigetha ndikuhoreria gwitagwo kuhoreria nguri thiera nguri ume na guku riu tugeragia wothe tukuhota nguri ikare haha nyama being young in this industry hotete ku receive what even because aini aria makire hau agatene aria makiuikaine marahotete ku receive in a good way no riu matige ku receive othe he amwe onaga bado marionaga tigio akugeithio guo kona kamwana gaka batiri nani ri nona hindi ciothe mundu othe gerire cukuru ri ndungerithani na mundu utathiete gathomo ni kega isi ona mundu thiete high school na mundu utathiete ri they are two different people nona mundu thiete high school ile mutithia muri ingi riu nona guikarania ku kuri ingi muna thoma kindu gitagwo social life guikarania ukahota guikarania na andu aingi ukamenya wewe ndete yo uyu ndete yo uyu ni athuiri yo ukahota guikarania na andu othe yes ndone ndungu nyoro igite atirire na I back him up igite atiriri
ona ngikori kindu no ngai ni akoti gukwambatiria no kiyumiria no gikigya na ritwa ndwari muthomu ri iyo ni opportunity ngai arakuhe coke thuku tondu mundu muthomu no tari muthomu and we are not disputing ati kuga ati tondu nduri muthomu anga nduri ki no githomo ni githomo ona no guti mundu tangithoma no thome ngatheti no thome kiria wika uguo so I understand what you are saying githomo kio ni kiega ni ki advantage nyingi okay mundu tathomete ri tuge for example no agire school fees kana wewe waigire morito ne maingi ugitiga githomo ndungimurigithania na mundu wa na opportunity akirega guthie cukuru so I always encourage niona ingiono gikate tambo thome tondu ni tha ici ko ni ndaugire ati tuge for example go ndahitire ndirandia njuge ni ngacoka cukuru ndingiacokire tingerudi ndungiacokire ndakiona riu ndirarora uguo lecturer ngamenya we icio mbeca ndirariho muthenya umwe sasa unaona ni urajiga niki na hea ndirathi go perform waini urajiga niki na hea ndirathi go perform but riu ndamenyire haha wacha nijikaze kabisa nijikaze mpaka nimalize at least ona mundu agioka kuina ona mwana wako ngenyita ngito uguo ri ona high school ni kumira atiri busoma sina mpaka tonianga alimaliza na oguriga ni wega tari kwina riri kwina ciana cirona cikina ci class 2 na class 3 no kona nginya aciari maretikirie ciana cio tuike cia kuina ndo tacio ngimera atia no riu hindi ciothe ri mundu ni arwa priority tau ni ndigina kuma Monday nginya Sunday but no nyine kuma Friday nginya Sunday na thome kuma Monday nginya Friday that's simple hindi otari na nikiwikaga riu hindi yo ndigikoragwo gicagi ngirithia ng'ombe. You are a farmer? Yes, I'm a farmer. I'm a ganja no. We ni rithagia kuria rithagia kuria Githunguri. Kuria Githunguri? Yes, ni rairia fresha. We na ng'ombe ciaku? Ndina ng'ombe ciakwa. Ona we nda ng'ombe ukengwenderia. Ng'ombe cia grade. Ng'ombe itai na itheru. Na warikia uri we murimi kuma Monday to maybe Wednesday, Thursday, gwakinya ni Friday we ugathii ukaingira rwimbo. Riu ndakinya ni Friday ri. Gathii ngaingira haria rwimbo-ini. Ngakimakunyira, ngakimakenia tuko. Niki wonaga fans yaku mendete muno? You know Mugithi. Of course mendete Mugithi. Riu mendete Mugithi. Ororio mendete ki aturimbo ture wonaga kwa mahuti ukona ni mendete ndahutie njire ni hathi ya wega mafans ni mendete riri ni mendete nyimbo cia tene yes no rwimbo riri he rwimbo fulani waigua mibiro wa tene na ndru waru iguru kiinu riu ungiuka Mugithi uru iguru kiinu ri yukagira na giti ukaigua wega no he rwimbo inagwa atiri ngori no ni ngari ya matuine na hano ngine thiteji ijoke jikie guko mugu no na rwimbo ru tene rutinagwo tondu riu unajua sasa ilikuwa ngoma ya kitambo no waruiguaga tene no riu woka Mugithi waruigua rukiinwo live performance ri rigwa ikurikanagia maundu maingi yakurikania maundu maingi muno ngai fafa no nyine ni uri no ine so ukaina ukona mafans maku ni marakene ni nyimbo cia tene makwa ni marakene tukirikiria ri let's go back to the drawing board yake urikire uge nikyo kurikiria nakio are you dating tutakirikitie interview we are tutirikitie joria kirio si joria ciuria twatigicio ta inya we joria ciuria nayo already kana ni ucoketio already sa joria ciuria Ketombe twendie thimu kwa John wa Phone Praise turakumenyithia ni hinda riaku ria gukorwo ukigura thimu legit Phone Praise marakwa ni hinda riaku menya ndingi muno makoretwo makenderio thimu itari njega riu woka kwa Phone Praise riu ni marakwenderia thimu area original na in fact twiraga mundu eko ni kwenda kumenya muhoro ya turakwira kana wa ma just go to Google urore ni guku Kenya wone ndo rekomendagia thimu iria legit na thimu iria njega koguo woka Phone Praise woka ku Phone Praise wakwenderia thimu na tukakwira no hote gucenjia thimu yaku kwa muhiano akorwo thimu yaku ringi ni wenda guthii kuma thimu ino thithini wa thimu kuma S21 uthie S22 kana 23 uthie 23 kana 24 ukaguku woka wa Phone Praise ugakorwo ukenderio thimu cio the legit na Phone Praise marakore ni hinda riaku taru ni gwiri ha ciana mwana to nginya thake na thimu yaku ha no mugurire tablet kana ufa kana mwana ndarabatara ufa ciana ciaragwo ciengima ciaragwo ciengima tablet gaka
handu ha mwana athakage na thimu yaku tafadhali ni wega ugurire mwana tablet njega kuma guku gwa Phone Press nigetha mwana agagithaka na tablet gake wega na gatiri na thina na handu haone thimu yaku ri akore fagite twina charger ino ni charger original chargers na kwina microphone. These are microphone ni microphone ni njega muno ka microphone ugekira wega haha nduga agekira go thimu-ini ni no wikire thimu-ini record nako ugu aka ni kado mathondeka content creators no mathondeke na nyamu iyo haya ino ni speaker ino speaker ni speaker ya bluetooth so rafatarige ko tarigirigi utarurire urari kuriria kuria gwaku kiugo ri na ingi ndurari fatara gutindo gikururia radio ri ufatara thimu yaku wikire remix uguo o connect na bluetooth aya ino nayo ni njega muno ni njega mundu wina thiri ungikira rwimbo rwa digithia ngoma akihetoka uguo menye kana rigi omo invite gwaku wa invite gwaku ri wikire rwimbo ru aha kana rigi uthie wariki uguo gacokia thutha wambie kumuthakira uguo kugo tablet icio ciho na kwina speakers icio kina kindu kigia bata muno home theater nicio cireto sound bar itari na bata ati tugucie mawaya no gucie diringi ciothe twina cio hana ni junior ciona they are good kugo the suburb so twina home theater kana ciotagwo sound bar ukeko wa Phone Press Kenya nigetha wendirio indo icio ciothe na njira njega hena kindu kigitagwo earphones ile cheka if you want a legit earphones ukoko Phone Press Kenya nigetha ukorwo ukendia but then ndo mwegwenda ku insist rando them it is your time to change your phone aikorwo ina thimu muhirigo uyu thimu muhirigo nge aikorwo ina thimu muhirigo uyu thimu wa muhirigo uyu ki wahura thimu gwa Phone Press na nikyo ngwiraga hura thimu uri nyenda ukorwo ngigura thimu tari ndenda guthie from S24 thie to S25 ukirabia ngona ngara yakwa ni thia no kurengerwo haha so ugoka kwa Phone Press morie ciurie sometimes no mundu matunaga memarito ri matiko memarito no ringi no kuria kiurie ringi wone thimu ringi wicirege so expensive uri na njira njega no hote gukorwo ukigia thimu Phone Press mena mubango ati no ukeuge ndenda ino S25 na wiro iraima mbeca ciganona urihage oro kahora so kuna mpango wa lipa pole pole warikio kwa thimu yaku gathi kuruta wira content creators indo cenyu cie guku ndurabatara ati gukorwo ati wina thimu gataro ya mbica njega ungiuka wari na Phone Press nimeguka muiguithanie nao makune urihe thimu yaku kahora ukio mioe ugathii ukoya content njega because nowadays it is very easy that is why karete ugo na TikTok ri si unauza kila kitu TikTok, YouTube, everywhere, Facebook na kila mahali ukendia nigetha ukorwo ukiandika na njira njega rikiriria mwana witu kugata ciugo cia muthia nguga atiriri mwiroreri wa YouTube channel ya Ngugi kana wa oguo wa Morio Family moto sana nindamucokeria ngatho kumaenda cia handire mathaa maria mwanjiri kwirorera nginya thaa ici Ngai wa mwe amurathime na amuongerere na ni thengio muno ni guturihaga asante sana ni wega merire atiri mundu angenda gukuona ringi YouTube yaku itagwo atia Facebook yaku itagwo atia na kundu guothe mundu angenda gukinyira mundu angenda kunginyira ugithia hara mwena wa Facebook jitagwo Tony Young Official hena Facebook page nyingi muno cithondeketwo ni andu fake uguo yakwa ni Tony Young Official thaisi hena followers kindu 100 ya twendi kindu ndiramunyoketwo kwindi mamonyete ngiri mana matatu no Ngai ni mwega ni yakora na ihenya na riu kiu nikio ndirakwira kindu kiuru no gukua ngoro tondu ko ndakwire ngoro thingire hari ande so uguo uthi haria Facebook Tony Young Official uthi mwena wa Instagram Tony Young Official mwena wa TikTok Tony Young YouTube ina subscribers igana 56 waongeza ifike 200 by the way deithia especially mundu wothe rorera thiini wa channel weno do subscribe thiini wa YouTube wa subscribe no support Tony Young na Dangote na nigukena muno tafadhali ikana ihenya muno do subscribe na tukamucokeria ngatho cia manyo muthe ni twakinya 280
to 280 subscribers within a very short period of time. Na nithite wega muno. Tugenete muno. Ni umagiriria andu aingi muno. Now it is our second, almost third year. Ni tota gutengeraga kahenya tutarahotete. Imagine ati o mwaka wina subscriber ngirigana rimwe. So tunashukuru sana, thank you so much ni tondu wa kunyitirira. And finally no tumucokerie ngatho ni tondu wa kwina andu makoretwo makihura thimu uko Phone Praise twameria mugoka na mukagurirwo indo legit. Ndu mugwenda kumurikia ndimwire ni ati kana wi Mombatha, kana wi Naivasha, kana wi kundu kuria guothe uri, Phone Praise ni megukwenderia thimu na mugutumire uri o hari uri. You don't have gutinda ukimaka no kumahurira thimu na wamahurira thimu mere umarutite guku nigetha mahote guturiha. So ti ukahuraga thimu gura ndoiga kuria umite uge hi ni ndirakuonie kwa ngugi wa karanja. That is the first statement. Ukaiga uguo mafanzi hurai muhure na muhure thimu and buy phone nigetha mugie na thimu njega. Aikorwo nje ya bururi otugo ndakore we have a lot of people matwiruragira meja ya bururi no ugurire muciari waku thimu uhure ukwa Phone Praise Kenya na thimu igutwaro nginya gwake mucii uge Tony Yang atware Tony Yang atware kana uge tutware hura thimu ciothe ci hau uguo nigetha wigire na thimu njega. Thank you so much Tony tondu wa gwitikira guka. Ni njui watinda kiugo-ini na ni wakiumira ndu gai murimi na no imena gutuonera kanyari. It's a great honor and we wish you the best. Na nitura expect maundu maingi muno kuma na kuri we. We expecting mugithi muingi, we expecting nyimbo njega, we expecting maundu manene muno because ithu ni thuru tuka kuya industry ino ni wega twihuragia guo no kahora na kahenya kanini no kahora na kahenya kanini. Thank you so much, tunashukuru sana muke kwa Phone Praise. Ikono wende gusera ofisi ya guka uko mwena wa Nairobi. Nyumba ino itagwo Bazaar. Ni first floor M1 and mezzanine. Kiu ni githugu andu agicagita ithu tutingiota kunyita uhoro ucio ukagukwo ukaukoria kwa Phone Praise Kenya ni kugura thimu yaku njega na ni gukorwo gitumira kundu guothe kuri ukorwo ukiri. Tunashukuru sana, asante. Salute.